Maitũ tiga gwĩtigĩra wamona ĩ hau tũkinyĩte twĩrerete na thĩna kuma twathutũkania ya kũrĩa na ikũmbĩ noguo ngĩona mũigua ciamenyire kũmatha kũrĩa na kũnyua tũirio nĩ ngogoyo ya igwa ĩ ĩreragĩra rũkũ-inĩ neka ya kũigana ingĩenda kũririkana thĩna twarerirwo naguo ĩ matũigĩte na ndogo ta riko rĩa ngũnjigũ. Akarani. Maitũ airimo thire no tukũ ta munĩko ĩ mwekũ na rigito ciarigicanĩire ũthoni akĩrwo thiĩ na mbura yure ĩmũrinde makinya ĩ marĩ amũgayũka nĩ mũnu mũtu gĩathĩ anjenga maitũ athire taikĩona kĩano ĩ tũgĩtigwo na baba na mwarĩ wa maitũ tũgĩtigwo gũtirĩ ũngĩarutire ũngĩ riko ĩ baba ndatũrũmbũyagia atũraga kwa ngatha. Tondũ rũthuko rũnungaga rũrĩ kĩnya-inĩ baba kundĩte igĩrĩ agambaga ta nduthi mahĩtanirie na mũthuri ũmwe warĩ wa itũũra ĩ mũthuri ũcio arĩ ngati thakame ĩrĩa njũru inegene na mbĩtĩka kwarĩ gĩcanjama ĩ baba akĩgũtha mũthuri gũtha rĩa kĩũrago cira wacirwo baba akĩohwo njera mĩaka ĩtandatũ ĩ tũgĩtigwo riũa-inĩ na mwarĩ wa maitũ. Aya. Watigirwo gĩcagi kĩa ndũrĩka cia mũng'etho ĩ kũrĩa ũgĩ wa rũme wakĩgĩrĩire igeca kampeni ya ũru wa baba ekirwo nĩ atumia ĩ athuri a kanitha tondũ nĩ anyuaga kari makĩhakana njera baba witũ ahũrwo ĩ atwarirwo thibitarĩ atekwĩigua ĩkimago-inĩ riboti ĩgĩũka baba ndarĩ ho ĩ ona ndarekirwo arĩkie kĩho kĩrĩa oirwo. Mũndũ arĩ gũkuithithia no Ngai ũrĩ bata nake ĩ nĩ ndamenyire atĩ nyũmba itirĩ managĩra rĩrĩa baba akuire kwagĩire njege cia munĩko ĩ ingĩ nĩ mburũka njũru njũkĩ mwaria njarie ũtonga wothe wa baba wa mbũri na ng'ombe ĩ mĩgũnda na mburoti ciendirio kĩmungunyo tũkĩrwo tũthiĩ biũ kũu tũtirĩ na wako ĩ tũkĩrwo tumĩre bara tũgethe maitũ. Arĩa thũikagio tiwe gũaga nĩ twathire ĩ okarĩma tũkagwa tũgĩethaga maitũ tondũ kuma tũtiga ndaigana narĩ kwĩhũgũra ĩ marakara manene merirwo nĩ mũtino Ngai nĩ arũmbũyagia wothe ũrĩa ũmũkayagĩra ĩ ona tũtonete maitũ tũkĩona wĩra gũtiga mwaũ akoraga igima nĩ twagĩire indo ĩ maitũ ũrĩa harĩa ũrĩ ũmenye no tũragwetha. Oi. Wakarani. Ithe wa Wachira. Rosana. Twainire kwanyu njogo ikĩihũrwo irĩ njĩthĩ. Twarũmĩrĩire Heritage ĩrĩ Naivasha. Atumia ene mateirwo 13. Korwo nĩ ndoĩ kũina ndĩmatigithanie, ingĩanĩrĩire mũndũ agĩkunywo nĩ mũka. Kiuga nyinũke na nyakĩnyua ya nyũmbaga, ngĩtĩrwo borithi kaĩ kwendana rĩ ihĩtia. Ũyũ mũhonoki ndarĩ rũtharia atekaga, no Ngai woma icio tũtigĩrie njaũ. Nĩ ũrathiĩ ũrahinga, tũrahinga tũkĩonaga, nderirwo nĩ cũcũ njongi ciĩ hĩndĩ igakunywo. Kwarĩa kũrinũ iremba ikĩũmwo mĩhuko, mũithĩramu ũmwe akiuga no arĩe ngũrwe. Ngemi ciaigirwo mĩthwe gĩkĩrega ndare, rugarĩ wa nyondo Kariũki ndũngima mbũri. Niĩ ndirĩ ũhinga nĩ nyina wa Saroko, ndaiga nĩ thĩnjwo mahiũkagĩre anoru. Maitũ anjĩraga mũriũ kinyaga mahora, no kinye ũgĩ mũkingo nĩ wa ciũmbani. Ũyũ mũhonoki ndarĩ rũtharia atekaga, no Ngai woma icio tũtigĩrie njaũ. Nĩ ũrathiĩ ũrahinga, tũrahinga tũkĩonaga, nderirwo nĩ cũcũ njongi ciĩ hĩndĩ igakunywo. Aya. Ũyũ mũrimũ okire ũkĩinamia thoko, korwo nĩ tene Naivasha ingĩarĩ na mũka. Gwitũ kĩarũtara mwere nĩ ũrĩ mũthurĩre, kaba ngoma ũĩ no ti mũraika mũgeni. Kaka kagica reke tũkaine mũthenya, tondũ nĩ gwatuka no tukũ ndwĩtumwo Kenya. No tũkonana no irĩma itacemanagia, mũndũ arĩ kũnyua nĩ anyue na inũkĩre mũka. Ũyũ mũhonoki ndarĩ rũtharia atekaga, no Ngai woma icio tũtigĩre njaũ. Nĩ ũrathiĩ ũrahinga, tũrahinga tũkĩonaga, nderirwo nĩ cũcũ njongi ciĩ hĩndĩ igakunywo. Mai muone. Niĩ ndinakuga nĩ ũtukũ tũigaga ũhoro, iti cia kũraga mahĩndĩ itirĩ cia hinya. Kĩndũ kĩmũrĩo gĩtininaga ng'aragu, korwo no njũrio Naivasha ingĩgoka ũthoni. Niĩ ndinakuga nĩ ũtukũ tũigaga ũhoro, iti cia kũraga mahĩndĩ itirĩ cia hinya. Kĩndũ kĩmũrĩo gĩtininaga ng'aragu, korwo no njũrio Naivasha ingĩgoka ũthoni. Ũyũ mũhonoki ndarĩ rũtharia atekaga, no Ngai woma icio tũtigĩre njaũ. Nĩ ũrathiĩ ũrahinga, tũrahinga tũkĩonaga, nderirwo nĩ cũcũ njongi ciĩ hĩndĩ igakunywo. Aya. Hapo hapo. Wa Muthoni. Tũraina icio hĩndĩ ya Christmas andũ makĩinũka na mũthuri wĩtagwo Ngũgĩ, Ngũgĩ wa kũrĩa Eva rĩu nĩ Evergreen, Ngũgĩ wa kũrĩa gũgwĩtwo Friends Corner mwena wa Uplands, ageithĩke mũno na ageithie mũthuri ti Geoffrey Ngũgĩ, asante sana, na ageithie nyina wa Mary mũno mena mũthuri ũgwĩtwo Godfrey, mageithĩke sana kũu nĩ mwena wa Uplands, mageithĩke sana ruti ĩyo yothe, na tũkĩmere tũrĩ o gũkũ ithuĩ. Sana. Hapo hapo. Aya, rĩu ndona arĩ na rũgano ngũthomaga rũcinĩ thĩinĩ wa ngathĩti, na nĩ rũgano rũrehete gĩthĩna kĩingĩ mũno, atĩ ũrĩa mũthuri na mũtumia mahĩtanagia, mahĩtania mena tũindo twao, gũgatuĩka no nginya indo cigayanwo na nuthu, kana nĩ mũthuri wĩna indo kana nĩ mũtumia wĩna indo. Harĩ na mũcirithania ũmwe ũraugire atĩ wona mwatigana na mũndũ No nginya wonanie na no nginya ũrute wũira atĩ ti itherũ nĩ wanyitire itemi gĩcunjĩ kĩa igana kwa igana, ti kũnyita itemi atĩ na mahoya anga na kĩ, aca, nĩ ũkorwo nĩ wateithĩrĩirie mũndũ ũcio gũtonga na mbia. Rĩu gũgatuĩka andũ arĩa makoragwo maikarĩte handũ nĩgetha makagerwo 50-50, igoti nĩ rĩteanĩirie ũhoro ũcio. Maũndũ megiĩ kĩhiko nĩ mathiaga ũguo makarehe warĩ mwarĩ, no ũguo nĩguo gũkĩrĩ. Mũcirithania araugire aca, hatirĩ thĩna, nĩ mwahikania na mũndũ, ĩĩ, mũgĩtigana, ĩĩ, kana mũgĩka divorce, ĩĩ, kana mũgĩ separate, ĩĩ, no nginya ũprove beyond reasonable doubt atĩ ti itherũ we mũthikĩrĩria nĩ wanyitire itemi harĩ gũtonga kwa mũthuri ũcio. Macio nĩmo maũndũ marĩa makĩrĩ kuo. Mũthuri ũgwĩtwo Kĩhara wa Subukia, pole sana nĩ gũtigwo nĩ Auntie Beth ũrĩa ũgathikwo mweri 23rd, nĩ rũciũ, nĩ Tuesday kana nĩ Wednesday. Pole sana na family itũ yothe na customers akwa mageithĩke. Ũcio etagwo Steve Touch arauga Merry Christmas. Na hihi ũguo nĩguo kũrĩ, nĩ ũrainũka kana wĩ gũkũ? Mwaka ũcio ũrarĩ na maũndũ maingĩ mũno, andũ nĩ maraharire mũno, kambuni nyingĩ nĩ irahingirwo mũno, andũ nĩ maratinirio magoti mũno. Ĩ hihi ndũmĩrĩri yaku ya Kirithimathi nĩ ĩrĩkũ kũrĩ andũ anyu kũrĩa ushago? Nyĩmbo twĩ nacio nyingĩ tũgũkũhutĩria moja kwa moja nginya tũrĩrĩkĩrĩria mahinda-inĩ macio mangĩ. Ona thimũ nĩ tũkũgĩa na mweke wa gũcioya nĩgetha tũgeithie andũ arĩa makĩrĩkĩtie gũkorwo makĩrĩ kuo. Na rĩu nĩ thaa 6 ĩhĩtũkĩtie ndagĩka 24. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Rĩu ũramũkĩra ũmemerekia witũ ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. Facebook nĩ Inoro FM, Instagram nĩ InoroFM_official, TikTok nĩ Inoro FM, X nĩ @InoroKE, YouTube nĩ Inoro FM. Mũciĩ watu gĩnotana. The Kenyatta University Teaching Referral and Research Hospital, nĩyo KUTRRH, magĩteithio nĩ University of Manchester na the National Institute for Health Research, nĩyo NIHR, nĩ maragwĩtĩra ũthũrimi ũtarĩ na marĩhi wa kansa ya njĩra ya irio manyitanĩire na Kiambu County. Ũthũrimi ũyũ ũrambĩrĩria Dithemba tarĩki 1 nginyagia Dithemba tarĩki 21. Ũthũrimi ũyũ ũrekĩrwo thĩinĩ wa thibitarĩ cia level 3 na level 4 thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu, na nĩ kwambĩrĩria thaa 2:30 cia rũcinĩ nginya thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria, nyitanĩra na ithuĩ o mũthenya tũgĩthĩrĩrĩka thĩinĩ wa mĩtambo ya Inoro FM. Ũnjũgũ. Rũka rwĩmbo. Mũraika ũrĩa werire Maria nĩ agaciara kana etagwo atĩa? Etagwo mũraika Danieli. Ah, Danieli ndarĩ mũraika ũcio, etagwo Angel Gabriel. Onehu. Na rĩu nĩkĩo thutha wa kwĩrwo atĩ nĩ agaciara kana, mambura ma gũkũngũĩra gũciarwo kwa Jesu nĩmo maya nĩ makinyĩte. Rĩu nĩ tũrĩkĩtie kũingĩra mambura-inĩ ma Christmas na hatikĩrĩ na ũndũ ũngĩ no ndĩa na mahoya. Onehu. Na nĩkĩo tabarĩra ya Cũa Cũa tũrakwendera a Merry Christmas and a Happy New Year. Ũnjũgũna. One. Jesu aciarĩirwo itũũra rĩrĩkũ? Ongorwo ndikũhĩtia rĩ, nĩ rĩa Somalia. We niĩ ndũngĩteithĩka. Inoro nĩ stesheni yakwa ya maisha ĩrĩ igũrũ no iracina mũhu. Nĩ thaa 6 na ndagĩka 26. Ndagĩka ici ndagĩka hena ndagĩka cigana ũna cia andũ gũkorwo makĩgeithania. Nĩ ndĩramona nĩ aingĩ mũno: 0722 200 720, 0735989989. Messages no iroka na itanathiĩ kuoya thimũ icio, mũthikĩrĩria, nĩ ngũkũmenyithia ũhoro wa kũrĩa gwa gwĩbanga Changamkia Krisi. Na Changamkia Krisi nĩ ĩrakũhe mweke wa kũinũka na kĩmanjĩka gĩa ciringi 100,000, 20,000, 10,000 nginya ciringi 1,000,000. Hinya *236*2#. Tũigue andũ arĩa marĩkĩtie gũkũ. Halo, tumageithie: 0722200720, 0735989989. Hello. Yes. Yei. Gũtirĩ na ũru. Kũrathiĩ atĩa? Gũtirĩ na ũru, wakinya gũkũ Rungis na Flower Valley. Ũcio ndĩĩtaga Jasmine. Nĩguo. Wa mbere tũmũcokeria ngatho ino nĩ mũtũtwarĩte wega mwaka ũcio. Na nĩ mũtũkenetie mũno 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 mũno. Na ithuĩ ngatho nĩ tondũ wa gũtũthikagĩrĩria na gũtwenda. Na tũmwendithĩrie Merry Christmas na Happy New Year. Thank you very much. Ĩĩ, nake ngeithie andũ erĩ kana atatũ. Mageithie no mendere thigũkũ njega. Maĩ mamwe kũrĩa ndũnyũ njerũ mĩkũngi-rĩ. Maĩ mamwe kũrĩa ndũnyũ njerũ mĩkũngi. Adimiro Kĩng'oru wa Magumu-rĩ. Onake nĩ ageithĩke na agĩe na Merry Christmas njega. Okay. Na njĩra ciothe ya Ruby Flyover-rĩ. Ona ndakĩmendithĩrie Merry Christmas. Asante sana. Na sister ciakwa ciothe na my brother ciakwa ciothe. All right. Thank you, nĩ thank you, thank you. Thank you mũno my brother kuma kũrĩa Rubies ya Flyover acio nĩ arĩa maratũgeithia. Kũrĩ na angĩ me gũkũ ndũmĩrĩri iroka Mombasani twĩkuo. Ũcio nĩ Mwangi ka Flora ka Dila. Hello? Hello? Hello. Ye. Hi, Jeff. Merry Christmas. Merry Christmas. Uko aje? Nashukuru niko sawa. Na wewe uko aje? Niko poa, Jeff. Unaitwa nani? Ni Wanjiko ya Kapiteni. Wanjiko Kaputeni. Mambo vipi Wanjiko? Mambo iko poa poa. Kabisa. Rĩu nĩ ndũkĩmageithia igana ũna? Nĩtwendeire andũ erĩ. Yes. Ya mbere ciana ciakwa. Mbũrũ, Ndũng'ũ, Kevin na atumia ao. Na my sister. Na shabiki a Mose. Yes. Mtawa wa Kapteni. Na njamba makutano. Ndio. Na madharau. All right. Na we na Christmas njega na mwaka mwerũ. Hatirĩ ũndũ. Na mafanikio. Hatirĩ ũndũ ũngĩ. Na ũndũ ũmwe nawe. Onawe nĩ tũkwendete mũno ũgĩe na thigũkũ njega. Thank you, thank you, Jeff. Na cabaci ikĩagĩre biũ. Thank you, thank you. God bless you. Yeah. Aya bas, mũthikĩrĩria ũguo nĩguo kũrĩ mahinda maya no twende ũgeithanie ngeithi icio tugaga nĩ cia Krismasi. Angĩkorwo nĩ ũratũthikĩrĩria wega ndũmĩrĩri ciaku nĩ igũtũkinyĩra. Hello. Merry Christmas Jeff Kuria. Merry Christmas Wanjohi wa Kĩgogoinĩ. Nĩ ndaigua nĩ wamenyire mũgambo nĩ wa Kĩgogo-inĩ tetũ Nyĩrĩ. Yes sir. Rĩu ndiakĩigua nĩwe ũrĩa ũkathĩrĩrĩka. Nĩ niĩ ndĩrathĩrĩrĩka ũmũthĩ meni. Wĩna wiki ĩno ng'ima. Ĩĩ. Rĩu gũtirĩ na ũru ithuĩ no tũhetwo hinya nĩ Ngai na thayũ wa Ngai. Tondũ kũririkana twarĩ o nawe haha last year na rĩu nĩ tuona mwaka ũngĩ ũgĩthiĩ kũinĩka. Ĩtĩ kĩu ti kĩama? Nĩ kĩama kĩa Ngai kĩu. Ĩĩ ndagũthaitha tũkĩaranĩria nawe tũkĩmenyaga ũrĩa gũthiĩte gũtiraikara wega nginya mĩtino kuma January kũrĩa aingĩ matũtigĩte. Na tũtikamaka koguo tũcokerie Ngai ngatho nĩ gũtũtigia twĩ matigari. Ndio. Ĩĩ rĩu thigũkũ no tũramĩrĩa wega gũkũ gũtirĩ na ũru no tũrehoka Ngai. Na tũtigakĩmĩrĩe tũrĩe tũririganĩrwo nĩ January. Reke ngwetere OGWHSC Dr. Patson Mũrĩithi wa Kang'ara arĩ o harĩa Kĩrĩnyaga. Mũthuri ũgwĩtwo Maina wa Magũrũ arĩ o harĩa Mwĩki. Yes. Michael Njagu Ngongia cia njĩra arĩ o harĩa Kĩmĩrĩguĩ wega ta wega. Na mũndũ ũgwĩtwo ndagĩtarĩ Kĩbicho othe nginya mũthuri ũgwĩtwo Njaiguire Mathu arĩ o harĩa mwena wa Gaithuri rĩ. Gĩkĩmera magĩũke wa nginya Njeri Mbemba na thĩ wa ngoma. Na ndũratwĩra wĩna mbia mũthuri. Ndĩna mbeca na nĩngũkwĩrĩte ũguo moja kwa moja. Na mwarimũ Mũchwa nĩ njiguire akĩheana mbia haha ĩ. Na ndaigua akiuga rũciũ arĩ na mita ng'ima koguo no harĩa hachangamkia Kirisi tũgũthiĩ harĩa *236*2#. Yes. Nĩ njũĩ Jeff ndĩramaigĩrĩire mbeca nyingĩ hau koguo thigũkũ rĩ. Yes. Sinora matingĩreka tũgũtũrathimwo mũno Jeff nĩ wa Kĩgogo-inĩ changamkia Kirisi. Hatirĩ ũndũ ũngĩ. Thank you very much. Tũkwenda gũthiĩ o kahora kahora. Nĩ mũthenya ũngĩ mwega na tũtigĩtie ndatigare ndagĩka ndatigare mũingĩ o ithatũ tu. Hello. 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 Yes. Good afternoon sir. Afternoon sir. Kwero atĩa? Nĩ Patrick kuma Gĩthũa-inĩ. Kũrathiĩ atĩa Gĩthũa-inĩ my brother? Gũkũ gwĩ thayũ. Gĩthũa-inĩ ya Kĩrĩnyaga Karĩti. Ngagĩkena mũno nĩ gũkorwo mwaka ũyũ nĩ gũthira ũrathira kũringana na kuma harĩa twawambĩrĩirie. Na ningĩ ndĩna gĩkeno nĩ kairĩtu gakwa kũhĩtũka. Ha, kararĩ na EE2 kana EE1? Kararĩ na EE2 mũgwanja. Very good, very good. Congratulations. Makofi. Kau ge sawa. Biũ. Ona gũtuĩka nayo thirikari ĩno ndiramenya ũrĩa ĩrekania tondũ karetĩtwo ikamba imagine. Ngai. Na thukuru nĩ gathurĩte na gũkũ na nĩguo cikĩrĩ nyingĩ. Ĩĩ. No rĩu nĩ tũgĩthire gũcenjia ũmũthĩ. Okay. Na ngũhũku maũndũ mothe no mekwagĩra. Hatirĩ ũndũ ũngĩ. Rĩu rĩrĩ. Ĩĩ. Mũtikĩgĩe na mwaka mwerũ, Christmas njega na mwaka mwerũ mwega ona andũ othe arĩa mathikagĩrĩria Inooro. Hatirĩ ũndũ ũngĩ. Wĩ mwena ũrĩkũ by the way? Ĩ Gĩthũa-inĩ Kĩrĩnyaga. That is Kirinyaga County. Yeah. Very good. Nawe ũgĩe na thigũkũ njega. Nĩguo nĩguo. Kairĩtu kau ũkere gathome na hinya. Nĩguo nĩguo. Kere kaongeze bidii. Tiguo rĩu. Na ũtinde wega. Kabisa. The Lord bless you. Asante sana. Twatigia two more, two more to go, two more to go nigetha tũrĩkĩrĩrie. Hello. Hello. Aya, twatigia thimũ cigana igĩrĩ kana nĩ ithatũ 0722200720. Hello. Jeff. Yei. Nĩwarainĩka. Mũno makĩria. Nĩ ciatwo kĩa indo gũkũ mwena wa maitho ithathatũ Bahati Nakuru County. Nakuru County. Ambe ngwĩre gũkũ nĩ kwega biũ. Merry Christmas. Merry Christmas my brother. Thengiũ thengiũ wa mbere no njuge nĩndakena mũno. Tũtwaranĩte na Inooro wega mũno mwaka ũcio tũrathiĩ kũinĩkĩrĩria. Ĩĩ. Mũgatũtongia, mũgatũhe maũndũ ma goro, mũgatũma biacara citũ ithereme. Ĩĩ. Mũgatũhe mohoro marĩa makinyanĩru. Yes. Koguo ithuĩ no tũrahe maũndũ maingĩ mũno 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 Inooro mũtwĩkĩire. Na thaa ici ngagĩkena mũno nĩ kwaranĩria nawe tũtanathiĩ kũinĩkĩrĩria mwaka. Yes. Na ngwĩre gũkũ mwena wa Naikuru na mũno makĩria Bahati gũkũ mairo ithathatũ rĩ. Ithuĩ nĩ twacagũrire mũtambo wa Inooro. Nĩguo nĩguo. Haha tũtithengaga, reke ngwĩtĩre andũ erĩ. Hello. Nĩndĩrakũigua wega, mete mete. Hello. Nĩndĩrakũigua mete mete ndũmete. Hello. Okay, nĩ arenga. Hello. Mageithie mageithie brother, mageithie. Aya, ũcio nĩ akũnjũka, ndiramenya nĩ atĩa gwathiĩ, no nĩ tũkũmũiguaga, ndiramenya thĩna wake nĩ ũrĩkũ. 0722200720 na ndona andũ angĩ maratwandĩkĩra gũkũ nao no tũkũmahe kanya kao. No rĩu tũkĩambe tũrore ciĩgiĩ changamkia Chris, nĩ ngwendaga kwamba gwĩtanĩra mbeca haha tondũ twatiga thimũ igĩrĩ, twatiga thimũ igĩrĩ tu, 1 and 2, twarĩkia hau tũtikuoya thimũ ingĩ, ici ingĩ no mbeca tũgũkũnengereria wĩikare nacio. Hello. Yes. Yei. Nĩ ũranjigua rĩu? Rĩu ũraiguĩka wega mũno, nĩ ngũkũiguaga, ndiramenya warenga nĩkĩ. Ndinamenya nĩkĩ karaini kau geka ũguo ka network. Hatirĩ thĩna, mageithie tu. No thengiũ reke hetũke na mũndũ ũgwĩtwo mũndũ ũgwĩtwo thũ ya ngoma. Yes. Mũgwambinda nĩ mekũnjĩrĩte ngũgĩthiĩ na mũndũ ũgwĩtwo Maina wa Magũrũ ĩ. Ĩĩ. Hamwe na mũndũ ũgwĩtwo Brother Mwabaya. Othe nginya mũndũ ũgwĩtwo Wakamano wa Kĩrere rĩ. Na mũndũ ũgwĩtwo mũthuri ũrĩa mũrata witũ wĩtagwo etagwo atĩa, mũndũ ũgwĩtwo Mũinjirisi original. Ĩĩ. Hamwe na mũrata ũrĩa ũngĩ witũ, mũrata witũ mũno wa Inooro na mũndũ wa tene mũno ũgwĩtwo Peter Gĩthĩna. Othe rĩ. Yes. Magĩe na ihinda rĩega na mũno makĩria mwaka mwega wĩna kĩrathimo kĩa Ngai. Ndũgĩe na ihinda rĩega nĩkĩo Jeff. Thank you mũno makĩria. Na ũtinde na nje, na ũtinde wega. Na ndiramenya nĩkĩ andũ a Nairobi angĩ matirĩ gũkũ. Andũ a Nairobi angĩ nĩ mainũkĩte othe, aingĩ me gĩcagi, andũ a Nairobi matirĩ gũkũ. Hello. Hello. Niambie Jeff. Kũhana atĩa? Gũtirĩ mũnene. Yes sir. Niĩ njĩtagwo Mũgo wa Mbira nĩgacoragĩra Kĩnyona. Yes. Kũu nĩ Mũrang'a. Gũkũ gwitũ Mũrang'a, hakuhĩ na kwa Wanjirũ wa Cegei. Ĩĩ. Ĩĩ nĩ neighbor wakwa ĩ. Very good. Nyambe ngeithie mũthuri wa wakwa mwĩtagwo Kairwa Naivasha ĩ. Ehe. Nĩ ndamũigua hau ĩ. Ĩĩ. Njoke nyendithie arata akwa a ACCNS mũrũngarũ ihinda rĩega ĩ. Wakamano wa Kĩrĩa ndũke nake nĩokĩte gũka gũka. Ndio. Maitho wa Magũrũ rĩ. Ehe. Nake ndakĩrĩ oho. Ĩĩ. Rĩu mũndũ wĩtagwo Bama wa Iraina rĩ. Yes. Na Mwangi Njogo nĩ mũthuri wa wakwa na Paul Ngũgĩ rĩ. Acio nĩ nginya makĩra Christmas njega brother. Hatirĩ ũndũ ũngĩ. Nĩ ACCNS mũrũngarũ maiga na ihinda rĩega. Thank you brother. Thank you very very much. Ya mwisho sasa nigetha rĩu tũikĩrie mũthikĩrĩria na twĩna mbeca kĩmanjĩka gĩa ciringi ngiri ikũmi kũrĩa gwa star 236 star 2 hash, star 236 star 2 hash. Simu ya mwisho ni ya nani? Hello. Hello. Ye man. Mũnene. Kũhana atĩa? Gũtĩna ũru Mr. Jeff. Yes sir. Ũraria na kopro wa kuma ngiri ya mbwe. Ĩĩ. Ndaumĩra gwĩkĩra kathumu ndakwĩgua ndaigua ndacanjamũka nginya nyuma mũbũtu ndabũna ĩ. Ĩĩ. Nĩ kwĩgua rendio ya Inooro. Hatirĩ ũndũ ũngĩ. We wĩ mwena ũrĩkũ rĩu thaa ici? Ndĩ mwena wa Ngiriambu Kirinyaga. Kirinyaga County. Kirinyaga County. Very good. Ĩĩ niĩ ndĩ na ũru. Ehe. Thigũkũ no kũmĩeterera. Ĩĩ. Mwathani no atũmenyereire gũkũ Ngiriambu. Mũrathĩnja gacogoo kana mũrathĩnja kabũri? Gũkũ nĩ njogoo na mbũri. Ehe. Cionde cionde tũtiragũagũa. Sunde sunde. Ya, biũ. Ĩĩ. Ĩĩ nĩ tũkenagio mũno nĩ Inooro gũkũ Ngiriambu. Yes. Ngwenda ũngetherie mũndũ egwĩtwo Mũkuu wa Ngiriambu. Njoroge wa Kĩamũtũgũ. Yes. Mũndũ egwĩtwo Mbuci wa Kĩamũtũgũ. Njeci yothe ya mbũnda mbũnda ya Ngiriambu. Yes. Barĩa mwena wa Mbiri. Ĩĩ. Nĩ andũ ndĩmendete mũno. Yes. Na nĩ tuiguanĩte mũno. Asante. Thank you so much. Na nĩ tũmwendete mũno Jeff, nĩ mũtũcanjamũraga mũno ma. God bless you my brother na ũgĩe na thigũkũ njega. Ĩĩ. Na thank you nĩ tondũ wa gũtũnyitagĩrĩra. Thank you, thank you. Nĩ ngoro tũkoretwo tũkĩmũthikĩrĩria mũno mũno. Yes. Na tũtĩtiga kũmũthikĩrĩria na kũmwandĩka na gũkorwo tũkĩmũmenyithia twĩ ground. Thank you. Kabisa, ndũkarirwo nĩ copy copy kuma Ngiriambu. Okay, asante. Akoragwo angĩkwetha mũno mama na angakorwo angĩandĩka text no ndiũĩ nĩ mathaa magakorwo me matekũthiĩ wega. Niĩ ndiagaga gũkũ, ngoragwo gũkũ mathaa mothe. Ĩĩ. Ũguo ngĩhũrĩra ndĩ o gũkũ my brother. Kabisa, thank you so much. God bless you my brother, na ũtinde wega. Asante sana. Rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ. Rĩu nĩ twamba gũkinyia icio hau twambe tũikĩrie hanini. Thigũkũ nĩ ũrainũka kana ũrĩ o gũkũ. Christmas ya 2025 tũrĩ o gũkũ. Yatigaria thikũ ĩmwe igĩrĩ thikũ ithatũ. Thikũ ithatũ tu nĩcio itigarĩte tũthiĩ thigũkũ ya Christmas. Mũthenya wa Thursday andũ makambĩrĩria gũkorwo makĩinũka, nĩ mambĩtie kũinũka, kwĩna tũmũndũ tũnini tũnini twĩ gũkũ. Ũguo gwĩkinya mweri 23 24 nĩgetha mathiĩ meke kĩndũ gĩtagwo Christmas Eve magakorwo makinyĩte na kũrĩa. Ningĩ to ũguo tu, mweri 25 mahurũke, 26 nĩ thigũkũ, 27 mahurũke, 28 ningĩ mambĩrĩrie gũbanga thabarĩ ya gũka gũkũ, 29 30 31 twambe tũhinge rĩu mwaka. Mweri ĩmwe andũ marĩa thigũkũ, rĩu kuma mweri 2 marathon, mweri 3 marathon, mweri 4 marathon, mweri 5 marathon, gwĩkinya mweri 6 ningĩ nĩ twacokerera twaingĩra mathukuru-inĩ. Ũguo tũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra mũthikĩrĩria na twendane tondũ ũguo nĩguo gũkĩrĩ. Hatirĩ ũndũ ũngĩ. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa tarĩki 22. Sawa. Ũnjũgũ rũka rwĩmbo. Mũraika ũrĩa werire Maria nĩ agaciara kana etagwo atĩa? Etagwo mũraika Danieli. Ah, Danieli ndarĩ mũraika. Ũcio etagwo Angel Gabriel. Oneho. Na rĩu nĩkĩo thutha wa kwĩrwo atĩ nĩ agaciara kana, mambura ma gũkũngũĩra gũciarwo kwa Jesu nĩmo maya nĩ makinyĩte. Rĩu nĩ tũrĩkĩtie kũingĩra mambura-inĩ ma Christmas na hatikĩrĩ na ũndũ ũngĩ no ndĩa na mahoya. Oneho. Na nĩkĩo tabarĩra ya Shua Shua tũrakwendera a Merry Christmas and a Happy New Year. Ũnjũgũna. One. Jesu aciarĩirwo itũũra rĩrĩkũ? Ongorwo ndikũhĩtia rĩ, nĩ rĩa Somalia. We niĩ ndũngĩteithĩka. Inooro nĩ stesheni yakwa ya maisha. Ĩrĩ igũrũ no iracina mũhu. Nice na nice niguo tũrageithĩka twageithio rĩu gwakinya nĩ ngima mũcamo mwega mũtu mwega. Nice Extra Premium kuma Nice Digital City Mwea nĩ mũtu ũthondeketwo na ũbacĩrĩri mũnene wĩna vitamins na minerals na ũrendio na thogora mũbacĩrĩre. Oho mena mũcere wa pure pishori wĩna mũcamo mwega nĩguo tũkũhinyĩrie maingĩ megiĩ mũtu wa ngima wa Nice Extra na mũcere wa gĩkĩro kĩa igũrũ wa pure pishori. Nyitana na ithuĩ o rũcinĩ tũkĩhagaria. Nyihia pressure ya back to school na KCB. Rĩha bithi kũgerera new KCB mobile app, USSD, KCB paybill nĩyo 522533 ona kana KCB cards, ona kana ũcerere rũhonge rwa KCB rũrĩa rwĩ hakuhĩ nawe, ona kana agent o wothe wa KCB guothe bũrũri-inĩ. KCB Bank, for people for better. Rũtha rũtikĩrĩ ruo. Mũgũnda wakũra mwarĩ wa maitũ wambagĩrĩria na rũtere. Na mũgiti na kĩagaga rũharo menyage ũguo iwacogora thĩ nĩ kwĩgũthĩra. Twatuĩkire wa nyina na nduma tũgĩtuĩka andũ gakinya tene. Na cukuru mũtirĩ thitima ngakĩrigwo mũthomaga nakĩ. Ningĩ kwanyu ke kwagĩire arimũ a overtime na ciari matirĩ mamenyithio. Ririkana wĩ bomu ya mbere na mĩaka na rũgendo no rũu. Nĩ mũrutwo arĩkũ wa mũirĩtu ũinũkaga ũtukũ thaa ithatũ. Na twagwĩtia riboti bomu ya mũrutani ũhiũragia ũhoro ta kĩthĩri. Ũhoro ndũmataga ta iria menyo ũthiaga ta rũhuho. Mũtigagwo na na kĩa kambũi ũtũhenagia atĩ nĩũheirwo ihera. Na twatuĩria tũkona ihera rĩrĩa ũrutaga nĩ kũingaingĩra mĩciĩ ene. Mwaka wa mbere kwarĩ mwĩhoko atĩ wahota gũgĩthoma. Nginya ona baba kĩendia cia citũ na kĩambĩrĩria kwendia mĩtaro. Wĩcokere mĩgũnda thikũ ici ti mĩoneki irabota ndũma cia mwanake. Ndĩrona ũgĩkĩra nguo njariĩ na tũgũrũ tũrĩ kũimba maca. Karĩkĩ gĩkĩ wona njĩra-inĩ tondũ ũgũthiĩ ũgĩthũraga mata. Ningĩ atĩrĩ kaĩ irio ciothe irakũiria ngoro na no iria tũtũire tũrĩaga. Kaĩ gĩthomo kĩaremire na ndũrĩ watwĩra. Kaĩ gĩthomo kĩaremire na ndũrĩ watwĩra. Twatũra tũrĩaga ngima na ime nĩ ũndũ waku. Twatũra tũrĩaga ngima na ime nĩ ũndũ waku. Tũgĩkĩraga nguo iraka atĩ nĩguo thome. Tũgĩkĩraga nguo iraka atĩ nĩguo thome wa maitũ. Kaĩ gĩthomo kĩaremire na ndũrĩ watwĩra. Kaĩ gĩthomo kĩaremire na ndũrĩ watwĩra. Twatũra tũrĩaga ngima na ime nĩ ũndũ waku. Twatũra tũrĩaga ngima na ime nĩ ũndũ waku. Tũgĩkĩraga nguo iraka atĩ nĩguo thome. Tũgĩkĩraga nguo iraka atĩ nĩguo thome wa maitũ. Ayeya asusa eh eh eh. Kaĩ gĩthomo kĩaremire na ndũrĩ watwĩra. Kaĩ gĩthomo kĩaremire na ndũrĩ watwĩra. Twatũra tũrĩaga ngima na ime nĩ ũndũ waku. Twatũra tũrĩaga ngima na ime nĩ ũndũ waku. Tũgĩkĩraga nguo iraka atĩ nĩguo thome. Tũgĩkĩraga nguo iraka atĩ nĩguo thome wa maitũ. Buta. Hatirĩ ũndũ ũngĩ mũthikĩrĩria na wona cihanda thaa thaa mũgwanja mũhĩa wa maina nĩegũkorwo agĩũka nĩgetha tũthomere mohoro na njĩra ĩrĩa tugaga nĩ njĩra na njĩra ndaya na no ndĩgũkorwo ngĩkũmenyithia marĩa tũharĩrĩirie ikĩhanda wega thaa mũgwanja ũguo karibu sana. Rĩu rwĩtagwo Nyakanduma na rũirĩtwo nĩ mũthuri wĩtagwo Mũsaimo. Wa Njeri Mwĩhawa Maina ikĩhanda thaa 7 nĩ egũkorwo agĩtũmenyithia ũrĩa gũikarĩte gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Rĩu reke ngorore marĩa tũharĩrĩirio moja kwa moja ikĩhanda wega thaa 7 sharp. Ĩndĩ rĩu thaa ici nĩ thaa 6 na ndagĩka 45. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro, ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. Ũkunderu wa mĩhuko gũcũngĩrĩra akenya aingĩ kũnyihia mĩago na ikeno mambũra-inĩ ma thigũkũ ya Kirithimathi mwaka ũyũ. President William Ruto gũtetera mĩbango ya thirikari akiuga nĩ ya kĩguni kũrĩ mũingĩ na kũgacĩrithia ũkũria wa bũrũri. Na arĩmi a mbembe mwena wa Uasin Gishu gũtetia thirikari nĩ kũmagũrĩra magetha mao na thogora wa igoto. Macio na mangĩ maingĩ nona cihande wega thaa 6 thaa 7. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro, wareherwo nĩ Cooperative Bank. Amũkĩra mbeca kuma kũrĩ andũ a nyũmba ya kũrĩa maikaraga nja ya bũrũri na ũhũthũ makĩria kũgerera bengi ya Cooperative Bank. O rũhonge rwa Cooperative Bank nĩ rũkoragwo na Western Union, MoneyGram, TapTap Send, Ria, Ace Money, World Remit, Instant Cash, Transfast na motungata mangĩ ma gũgũteithĩrĩria kwamũkĩra mbeca kuma nja wa bũrũri. Na mbeca ciaku no ũcirute rũhonge-inĩ o ruothe rwa Cooperative Bank kana ũtũmĩrwo ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia akaunti-inĩ yaku ya bengi, ũcirute na mobile money ona kana ũrute ATM-inĩ ona kana agent o wothe wa Cooperative Bank guothe bũrũri-inĩ. Cooperative Bank, we are you. Wewe arenda gũthiĩ kũrĩa gũtagĩrĩire mũthuri ũyũ. Nĩ kũrĩ hĩndĩ ũngĩũrwo nĩ hinya ta ũyũ ũkuithĩtie ithe tete mwĩhoko no ũkĩrĩ muoyo menya harĩ gĩtũmi warĩigai ũtũre we kuma rĩũmbĩro ĩhaga ĩkiumwo ndũgakue ngoro wĩtire ithe ndwagĩirwo ngemi aririri ũgĩtigĩrwo na mata ndũkĩrongorerio mega wĩgirie maithori wĩ mwende nĩ ngomi wĩ wa gũtherema wona wemenya wĩ mũtoria ndũkanakue ngoro nongi ũkĩrora rĩire nĩ gũkĩaga gũtarĩ ũkĩa. Wĩ mwega? Ana. Njĩtagwo Jeff Kuria. Ndakũhũra kuma kwa Inoro. Jackson Njeru Njiro. Njero Njiro. Kuhana atĩa? Niko. Uko sawa? Niko sawa kabisa. Thigũkũ ĩragũtwara atĩa meni? Thigũkũ twagũtũikarĩra no amenya mathabu gũtũtirĩ. Ĩĩ mathabu matikaire wega eh? Ĩni. Ah, wĩ mwena ũrĩkũ wa Kenya? Niĩ ndĩ Embu County Mbere. Embu County Mbere. Na ũrakĩregana nĩguo Mbere raikarĩte wega we hĩndĩ ĩyo kũrarĩ na gĩthurano? Ũmenya ithurano citiarĩ citũ. Ĩĩ. Kũrĩa tũrakĩrũkagia magathũkũme na kũu. Nĩguo nĩguo. Ĩni. Rĩu my brother rĩ. Nĩ ũkũingĩrĩte gwa Changamkia. Ũkũingĩrĩte ta thaa cigana? Thaa 5. Thaa 5-inĩ ũguo. Ngwenda gũkũnengereria ciringi 10,000 ci haha. Nĩ tondũ wa Changamkia Krisi. Krisi. Githĩ ti njega? Nĩ njega nĩ ikũndeithia. No gĩtinde wega na ũgeithanie kũndũ. Kĩgĩe na ndũkĩre andũ erĩ Merry Christmas andũ erĩ makũigue. Njambĩrĩria na brother yakwa Jamarĩ. Brother yakwa. Ĩĩ. Na my sister arĩa kũu Ngong. Yes. Hatirĩ ũndũ ũngĩ, tinda wega my brother. Thank you. Thank you very much. Ũcio tũmwĩtaga Jackson Njero Njiro kuma Mbere nĩwe wahotana ciringi ĩngĩ na ĩngĩ ciringi 10,000. Rũrũ naruo nĩ rwa Ngemi. Nĩ kũrĩ hĩndĩ ũngĩũrwo nĩ hinya ta ũyũ ũkuithĩtie ithe tete mwĩhoko no ũkĩrĩ muoyo menya harĩ gĩtũmi warĩigai ũtũre we kuma rĩũmbĩro Matimũ ĩ na nyarari cia mũmbi kũrĩ thayũ. Ithe ndwaigĩirwo ngami ũgĩtigĩrwo na mata nũkĩrongorerio mega wĩhirie maithori wĩ mwendeni ngomi ũũ wa gũtherema ũtangĩrwo ndũngĩtoria. Tunyite ugeni muthuri ũgwĩtwo Kenneth Wachira aka Generali Shohi wa Ithabethi. Kuhana atia? Rĩu wauga ũcambithie rĩtwa manene na niĩ ndĩagĩra rĩu rĩngĩ rĩu. Ĩĩ, ah, nĩ nĩngeragia mũno. Ndaigire anjoĩ makiuga atĩrĩ atĩ kũndũ gũkũ andũ arĩa moĩ rĩtwa rĩakwa original rĩ nowe, tondũ nĩ ũkĩgaragĩra official documents na andũ anini. Otherwise ũrĩ okuo? Ndĩ okuo, ndĩ na ũru, my brother. Kũingĩra rĩu. Kwĩrwo atĩa? Ndĩ na kaũru. Tiga no Chelsea ĩratwĩka maũndũ meho twĩna mũhĩa rĩ. Ah, nĩngenete mũno, nĩngenete. No niĩ ona inyuĩ ona ndirĩ na ũru na inyuĩ. Nona andũ a Man U ndĩrenda mahũrwo biũ biũ nginya marĩ. O kwĩgerereria rĩu ta mũgũre daraja rĩrĩ. Na no ndamwĩrire, ndamwĩrire haha. By the way, kũhũrwo. Ĩĩ. Ah, kanda ĩno ĩtagwo nĩ ĩracokire mũnyua. Ũmũthĩ ena game eh. Ũmũthĩ nĩ 22nd. Nĩ athaka, I think nĩ thaa cigana kuma kũrĩa nĩ thaa nĩ 12. Yes. But gũkũ nĩ thaa 9, I guess egũthaka thaa 9. We wish him the very best. Nĩ kanda njega. Ndamĩiguire gũkũ hĩndĩ mwamĩkĩte interview. Nĩ twamũhostĩte hĩndĩ ĩyo ĩngĩ matanathi na Waciũri. Na actually marĩ ona Waciũri. Na Waciũri mwena wake kidogo nĩ ũracuhia kidogo. Nĩ araringaringĩtwo kidogo. But mũnyua rĩ, Mũnyua aikaire tũramwĩta wega. Mr Why Not. Yes. Na no twakĩarĩtie nake Saturday. O nĩ mwamũhũrĩire? Twamũhũrĩire. Na agĩtwĩra rĩu rĩ, pressure rĩu ona ndarĩ nayo. Ti pressure yake yarĩ ya mbere tondũ no amenya ũgĩkĩingĩra handũ rĩ. Yes. Rĩu hau nĩho amakagĩra. Rĩu thaa ici ndarainaina. Ĩĩ, na tũrakĩrĩkanĩra acoka rĩ. Yes. Nĩ agoka haha. Ah, good. Yes. Reke tũmweterere na tũkĩmwendithĩrie mahinda mega. Rĩu nawe ũgĩthiĩ na mbere nginya hau twatigĩra. Thank you. Na ũgĩtinde wega. Yes. Rĩu nĩ thaa 7 ĩtigarĩtie ndagĩka oro 4 peke yake. Ke ngũririkanie atĩ Jipange na Viusasa nĩ ĩrakũhe mweke wa gũkorwo ũkĩinũka na mbeca ciringi 50,000, 500,000 na ciringi 2 mirioni. Njĩra nĩ ĩmwe tu, ũgwa 724177 ũgakorwo ũingĩrĩte mbeca-inĩ. To ũguo tu, rĩu ningĩ ũngĩenda gũkomberwo mbeca MyMobi, nĩ ũrakomberwo mbeca kũringana na ũrĩa ũngĩenda. Hihinya *531# na warĩkia gwĩka ũguo, mũthikĩrĩria, wĩ mbeca-inĩ. Onao andũ a Wigo nĩ marakũhe mweke wa gũthiĩ na ngari yao ĩtagwo Wigo. Wigo nĩ ngari ya gũkua ciana, mũciari na andũ arĩa angĩ othe wendete, andũ a hakuhĩ, mũthikĩrĩria, na no ũkorwo ũkĩheo kanya gaka ga gũthiĩ nao kahora ũtegũtinda ũkĩmaka. Wigo tukwĩraga nĩ kwandĩka kiugo Wigo kũrĩ namba 20425, na ningĩ no ũmĩ kũrĩa kwa Google Play Store na kwa App Store, na ningĩ kuma rĩu hau, mũthikĩrĩria, maũndũ maku makorwo magĩikaire wega. Ũguo tũcemanie mũthenya wa rũciũ thĩinĩ wa tabarĩra ya gũthĩrĩrĩka, nĩguo tũgũkorwo twĩ hamwe nawe nginya ndagĩka ya mũico, na tũgĩgũtiga rĩu moko-inĩ mega ma mũndũ wĩtagwo Generali Shohi wa Ithabethi. Na Generali Shohi wa Ithabethi akĩingĩra hatirĩ ũndũ ũngĩ.